kwe andu makoragwo mari utungata-ini no ni show off. Yes. Taru ndirakwĩria okorwo nĩ ta kũrĩa kanitha-inĩ kwanyu ũkona kwĩ mũndũ ũhuraga itĩ, kwĩ mũndũ thambagia, kwĩ mũndũ ũrehaga ndibei na ndũ, maũndũ macio mothe na no mega ti moru. No ningĩ we ũrameka kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwĩtainwo atĩa na ũcio urameka niki nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ nigetha wonwo andũ makoinamĩrie arabu maugaga ng'ania ũmũthĩ ng'ania ndarĩ kuo kũrĩ andũ makoragwo ũguo. Kuna watu wanakuanga vile kanisani wako pale mbele, no wachoka igwa maundu mari andu acio mekaga ri no kaigwa mundu ucio by the way niwe kiria ukaiguaga mundu ucio niwe metagwo atia niwe aya development committee niwe share kana ukaigwa niwe anga mutongoria wa ritaje ngindo kuigwa iondu cia muthemba ucio kuria kanitha-ini no ri tondu kuria mugutha kana kuria gwitu muguma tuguka tukite tumite kundu gutiganite ri ka waciarirwo ku onacio meko atakiri guciarirwo ku wachoka watuiria mundu ucio wa ciamani wa development kana ciamani wa kanitha anga niwe anga ciamani wa kama PCMF niwe wacoka kuria kwao gicagi kuria mukurwa-ini ri ukaigua wona ni arugirie brother yake mugunda uria gairwo na akendia brother yake ikaraga broti nä irio aheagwo mũsaada atiriri you know nä tå ikaraga maica gå kå wonaga ukaigua mundu na kuria kwao gicagi aciari na ndå ciathire cia ikũrũkire, they are just doing evil things. Na ndå igua ukaigua ta muthuri njiguaga nderagwo ngerwo acagũrĩtwo kanitha-inĩ gĩtĩ kĩnene mũno kanitha-inĩ wacoka iguaga atĩ na kũrĩa kwao gĩcagi mũgũnda wao gĩcagi kũrĩa gĩcagi tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũikaraga rĩ watigĩtwo nĩ ithe na magakiumagara hiareni there rĩ mĩbaũ ĩrĩa yarĩ kũu mĩega rĩ okire akĩrengithia na agĩatũra mbaũ yothe na ndĩarĩ yake kayo giti mbuga giti mbugacoka akiamukira handu no arenda kugwa ni uria Kristo etheirie wake nyitio safi ni mitambo-ini ya Kameme Ka mwingi ningetwo Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka no Ngai aturathime twarikia wira, but the question is ni kazi gani hii because that should be the question. Utungata wa guku thi atiri ni wira uriku uyu kana wira wa gwaka nyumba ici cia citagwo ciretwo ngi affordable ni kurĩithia utungata Ngai kana ni kurĩithia utungatira Ngai no ndui kaingi na kaingi by the way kwari uhoro wa matari ona ungirora wega wiceke na ndĩraiga nĩ tarĩ ithuothe 90% tukoragwo tũgĩtungata 90% tugatungatĩra ti Ngai kaingĩ na kaingĩ we nĩ mũndũ kũhuria nake agucia na tũgĩtungata we ĩrĩ atĩa tarĩ ũkore ngĩcimba uge atĩ nĩ Ngai aca ndiracimba nĩgetha hande ndahanda Ngai oke arĩe ũgetha wana gĩa kũrĩa we ucio ni wira ucio ni wira uria njagĩrĩirwo kũrĩkia ndambata ngahurũke gũcimba nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ nĩ gwĩka ciĩko iria irahutia Ngai ti kũrĩma nĩwamenya nĩ waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ 90% ona ya mũtũrĩre ũyũ 90% ugukora ati ucio tiguo wira turaruta ucio uyu araiga ati twarikia ati agakena muno arikia wira thia kahuruke ukikora mundu agitinangiria ng'ombe mahuti ndukimwira ugikahuruka ati akwirage ati ndenda kurikia wira nigetha ndahuruka kahuruke wira ndakahuruke aza yaria moete wira wa utungata no utungata uria wapi wira utari wa gwitungata ndega mundu aikara akiuragia wira wake ni uriku especially matters spirituality and your relationship with God, because that comes hand in hand. Tondu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkiuga atĩ ndakena mũno nĩguo tugaga ona nĩ njua mũthoni akiuga atĩ nĩ ararĩkĩtie wĩra mũthoni karĩa ũthomaga mũno kaugaga atĩa kara kaihenya kũguũrĩrio
Karia kama tangatho-inĩ nĩ ndũĩte ndakamastĩte ndũĩkauga kiugaga rĩu ti mũkui ugaga ĩkoragwo testimony arĩa matigĩtwo na no konake mũkui na gũkũru kwĩga aya mangĩ njũĩ matingĩandĩka ũguo wĩra ũrĩkũ mangĩ njũĩ matingĩandĩka ũguo ndĩ ndateng'erani gatimatheo atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩyũria tondũ tiwega kũina rwĩmbo rũrũ oro ũguo atĩ ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ thiĩ ngahurũke. Yes, nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ ngĩkiuga atĩ kũhũra ngari body gũkũ ũguo barabara-inĩ kana gũtwarithia matatũ kana anything that you do which is maũndũ marĩa tugaga nĩ magũkũ thĩ marĩa makoyaga rĩngĩ ũboco waku wa o mũthenya na nĩ ũrakira ũkaiga atĩ ũkirĩte ũkaiga niĩ ngarĩkia wĩra ũyũ niĩ nĩ ngakena mũno tandauma wakamemera ingĩkahurũka nyumĩte kũmemerekia tondũ ũreciria atĩ ngakena mũno thiĩ ngahurũke tondũ we ũreciria atĩ is upon you to ask yourself we urie atiriri purpose yaku ĩrĩa tũraragia nayo ũhoro wayo haha ira rĩ purpose yaku nĩ ĩrĩkũ? Yes, purpose yaku thĩ ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na ndĩrakwĩra kwĩ andũ makauma thĩ ĩno matarĩ mamenya gĩtũmi kĩao gĩa gũkorwo me gũkũ thĩ kĩarĩ kĩrĩkũ. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩakinya mĩaka 60 mĩaka 70 na nĩacoka kwa hawa nĩacoka kwa atarĩ amenya wega purpose yake rĩ thĩ ĩno rĩ yarĩ ĩrĩkũ. Tondũ kaingĩ na kaingĩ ona andũ marutaga mawĩra marĩa matarĩ mo marĩa matangĩhutia nginya ona ngoro ya Ngai no ũgeciragia atĩ wĩra ũcio rĩ ũraruta rĩ atĩ ũcio nĩguo Ngai endete mũno ũcio nĩguo Ngai endete mũno but it is not. Na ndĩrakwĩria andũ maikaraga maica very fake. Yes, kwĩ andũ makoragwo marĩ ũtungata-inĩ no nĩ show off. Yes, tarĩu ndĩrakwĩria okorwo nĩ ta kũrĩa kanitha-inĩ kwanyu ũkona kwĩ mũndũ ũhuraga itĩ kwĩ mũndũ ũthambagia kwĩ mũndũ ũrehaga ndibei na ndũ maũndũ macio mothe na no mega ti moru no ningĩ we ũrameka kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mwĩtainwo atĩa na ũcio ũrameka nĩkĩ? Ũrameka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩgetha wonwo andũ makoinamĩrie arabu maugage ng'ania ũmũthĩ ng'ania ndarĩ kuo. Kũrĩ andũ makoragwo ũguo. Kuna watu wanakuanga vile kanisani wako pale mbele no wachoka igwa maundu mari andu acio mekaga ri no kaigwa mundu ucio by the way niwe kiria ukaiguaga mundu ucio niwe metagwo atia niwe aya development committee niwe share kana ukaigwa niwe anga mutongoria wa ritaje ngindo kuigwa iondu cia muthemba ucio kuria kanitha-ini no ri tondu kuria mugutha kana kuria gwitu muguma nduguka tukite tumite kundu gutiganite ri ka waciarirwo ku aca onacio meko atakire guciarirwo ku wachoka watuiria mundu ucio wa ciamani wa development kana ciamani wa kanitha anga niwe anga ciamani wa kama PCMF niwe wacoka kuria kwao gicagi kuria mukurwa-ini ri ukaigua wona ni arugirie brother yake mugunda uria agairwo na akendia brother yake ikaraga broti nĩ irio aheagwo mũsaada atirĩrĩ you know nĩ tuikaraga maica gũkũ wonaga ukaigua mundu na kuria kwao gicagi aciari na ndũ ciathire ciaikurukire they are just doing evil things na ndio igua ukaigua ta muthuri njiguaga ndaragwo ngerwo acaguritwo kanitha-ini gite kinene muno kanitha-ini wacoka iguaga ati na kuria kwao gicagi mugunda ao gicagi kuria gicagi tondu gutire mundu wa uikaraga ri watigitwo ni ithe na magakiumagara hiare ni there ri mibao ire ari ku miega ri okire akirengithia na agetura mbao yothe na ndiari yake kayo giti mboga mboga giti mboga coka akiamukira handu no arenda kugwa ni uria Kristo etheirie wake nyitio ndio brother ciake mena cira gwa cibu tiari twina andu aingi muno na macira magoti na ya Kristiano na mena iti makanitha-ini wakira ukaigua mundu ucio marutire wira na ng'ania agicoka tuindo tuothe agika atia akimurugia ona ng'ania icio ni akuire ni pressure
hĩndĩ twathiĩte kũu na ndigwenda gũkũgwetera nĩ kũi he tũnyamũ twarutangĩte kũu na andũ acio marĩ a Kristiano othe tondũ gũtirĩ ũtarĩ mũbatithie indo ciarĩo rĩ he ũmwe warĩraga tondũ indo nĩ cieka atĩa nĩ ciarĩo ũcio warĩte tondũ arĩ mũrata wake rĩ amwĩrire thirikari no ĩmũmunya magego na ĩmwĩre agathitangĩ narĩ na gĩtĩ kanitha-inĩ ũguo nĩ kũmwĩra atĩ ona wĩke atĩa rĩu icio nĩcio nĩciorĩ ahũthĩrie ciugo icio cia mũtigaire mĩcũkĩ nguga atĩ ũyũ ona angĩthiĩ ona thitange ona eke atĩa rĩrĩ tareke ngũrie we nĩ andũ aigana ũĩ ona rĩngĩ ona matirĩ na itĩ na nĩ ũmoĩ na ũkamenya ũyũ nĩ mũkristiano ona nĩ amũkagĩra nĩ ataithaga wanyita na andũ acio nĩ ũĩ macikandũ na gũtunya andũ na kũhihinya andũ na matimakaga tarĩu oko God forbid kwanyu kwĩ mũndũ ũmwe wahurũka na nĩ atiga mũtumia na ciana nĩtiguo igai rĩake ũkarĩhũra mondo we atwaigua nĩ ahurũka kĩndũ kĩa mbere ũkaiga kĩbandĩ ũkaigata mũtumia ũcio na ciana kũrĩa kanitha-inĩ rĩ nĩwe ũtongoragia PCMF nĩwe matongoragia ũkĩmabangagĩra macemina matiramenya foundation yaku is very shaky na we nĩ ũĩ ũguo andũ matũraga mehithanĩtie nĩkĩo ũraigua mũthuri akiuga nĩ agakena mũno arĩkia wĩra but ni kazi gani ni lazima ujiulize hii kazi ni gani hii kazi Alexander Jordan anaongelelea ni gani ni kule wandikitwo kwa misumari gucinirira ni kule wandikitwo kwa migate ukima migate kana gutwarithia ngari ya migate ni kule wandikitwo wira wa mugunda nimo mawira macio arari uhoro wamo macio nimo gathie kuhuruka macio no uhuruke ona riu guku no ugathi kwendi karoka nawe urarire nawe urarire no ũrĩa wa Ngai nĩguo ciorerwo warĩkia nĩ ũgakena rĩu kĩambe ũyũria atĩ kĩũria no kĩmwe nĩ ũrĩkũ ũcio ũrario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njonde rĩ arauga atĩ nĩ ngakena rĩ ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ rĩ thiĩ ngahurũka kwanja ngenagia mũno tondũ imagination ikoragwo cia igũrũ mũno nake atĩ araika makarara-inĩ moke mamũgeithĩtie imagination improper kũringana na akeiye thuthuria ikamagara yoke amageithĩtio ũguo kũringana hiye thuthuria ngoro yake akona ũrĩa ũtheru ũrĩa naguo ngoro-inĩ rĩu akona andũ arĩa mangĩmwamũkĩra tu nĩ araika othe kwagai no kwage ngeithi Njonde aingĩ ũrĩa wonaga araika acio nĩ aingĩ mũno mũtongoria athiĩ akĩgeithia akeragwo ũyũ nĩ ng'ania Njonde karibu nake Njonde eyonaga akĩintroducewo nĩ Jesũ araika marĩte raini athiĩ akĩgeithagia ake ũcio nĩ Maiko Kabaĩri Azaziero Angau ahĩtũkĩte ũguo raini-inĩ agĩthiĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene no that imagination is overstretched no rĩu tũkiuge atĩa bata nĩ mũndũ amenye wĩra nĩ ũrĩkũ ũrahurũka wĩra nĩ ũrĩkũ ũreka atĩa ũrahurũka okorwo wĩciragia nĩ ũcio wa gũcinĩrĩra well and good cinĩrĩra piũ we wona wahurũka rĩ kwa Ngai gũtigakorwo na indo cia gũcinĩrĩra aca kũu ũgathiĩ ũturahamu starehe ona Makibi James aindĩte tũgakorwo na gacoda kaheu na queen cake ũcio nake rĩ yakwĩra asante sana Skiza, nataka usikize kwa makini. Nataka kuelia kikwira atiri hĩndĩ gakinya tũtikarutaga wĩra nawe. The time will come where you'll be in another field doing other things. Na ngwĩraga ona ũngĩregera gũkũ igũrũ kwĩ andũ mabutanaga matingĩtĩkĩria gũka gũkũ ũtekuona stairs atĩ ũnyitagwo guoko ũguo wambatagio stairs wanyita kana itarĩ na gĩtaranio kana woka ũkoragia mũthoni redio ĩno nĩ ĩrĩkũ tetuge atĩa nguga atĩa rĩu gĩthikĩrĩrie ũthikĩrĩrie
arata amwe thini wa your life thini wa muturire waku no makorwo we ugiciria ni arata ega muno muno in your life. Yes, but they will always be your worst enemies. Ni kwenda wabe onyita hau na kire gatuma ngwire oguo ri ndwi thino ni tukionete maundu maingi ona tukaigua maundu maingi na ndanakuhe ng'ano nyingi iria ndogotaga na guku njiguaga no ndie ndaigua ta ruru ruru ndie ndaigua ta ruru arata tare munyua na okuria bypass ri na andu ta Keni wa Nguvia ri na ari angiri ni andu wega na koguo ri ni hakinyaga handu mugathondeka ringi ona ngurubu wanyita koguo mwako ringi na ngurubu eno either ni ya gu contribute, ngurubu eno either ringi ni ya guthie kondo gucerera ciana cia ndigwa aciari iundu cia muthemba riu tocio na gatagati-ini ka arata acio ri niho ringi na ringi ukoraga oko ni 10 ri thini wacio 10 sako-ini yo ri ugacoka ukagia na ringi sako ya andu ta 3 aria kiugaga aya ni close pio confidante aku yes na ndo ngira ngikwira he muhunjio mwahunjirie kihunjio getagwo betrayal of intimacy na akiuga iyo niyo betrayal iria njuru pio thini wa muturire wa mundu riu ndakwihoro wa muthuri wirigite kunjira kanjira atiriri gatagati ka arata ciake 3 mari thini wa ngurubu imwe ri ni hari no mwe uria makiri urata uria wetagwo riu urata na hindi imwe ri muthuri ucio akimwira atiriri my friend ndi ndrenda uhe matakaya no anyita tondu muthuri uyu ari na matakaya maigana matatu koguo hari na matakaya make maria thiaga namo ni hari na matakaya ma mutumia wake rafu 4 na ni hari matakaya o ingi thini wa muci ucio aikimwira kwi kundu tugathie na nie ndrenda atiriri undeithie na ngari yaku he andu ngakuai koguo ungindeithia na ngari o imwe ri ni no hote gukua andu ariku andu acio aikimwira ni sawa na aikimwira riu ri tondu gakari kau kangi ga gatatu kari kanini ri akimwira na ngari ira ngukuhe ni ngari ya nyina wa ciana na tondu riu uko mwathie Saturday ri ngari no ukemweke Friday no anyita ngari agikimwira haria magucemania nigetha oe ngari o uria muthia mwatungana na mundu we ukamwira nie ni nguka hau we ukamenya misi cia gutwara hau nigetha ureherwo ki ngari ndamigirire mucii na tondu kwari muthenya wa Friday ri haria mareheirwo ngari ri yakireheirwo handu haria magikenagira agikinengerwo cabi agithiuruka ngari na agikirwo na ngari ina maguta kundu kwa about ndo githie gwikira wanyita riu ri magikeo uria makiheagwo gukunda mathaa makuinuka makinya ri we jambe akiinuka naki na ngari anyita akiinuka naki na matakaya we okira ni aguthie Saturday ke wakinya anyita Saturday ke katia ikinya ni rio muthenya wa igongona agithia agikuya andu matwara igongona-ini tondu nirakibataraga ngari extra ndu kuona riu ri Saturday o yarikia gugikinya ri na agikira muthuri ni athie ndwe ona tari unginengera mataka ndungitinda ukihurira ni uraheire ngari ati utinde ukihurira ukinjuragia ati akacia thire cia kana ukinyire kana mukurire kana uricoka thaa cigana ri Saturday ke wakinya mihango ya o muthenya hwaini gugikinya Sunday tondu ni gwira ki expect mataka maku meke atia macokio mataka ni megucoka aca Sunday yo akihura thimu ucio akimwira reke ngwite no ngari ni gwika atia ngari ni guka Saturday gikinya kindu 11 Sunday kimuhurira akimuria atia riu akimwira he kaundu kanini no ngari ni gwika atia ni roka haya ageterera gikinya thaa 2 cia utuku na ngari ni mutumia arokaga nayo wira akimuhurira akimwira ona ngwiciragia atiriri ni ungioka ariwe na haha tigoni tigoni ha ukorwo guku borithi ari kuo ndukihe rugano rwi ruothe nigetha ngimenya uria ngwibanga ngiuka
akimwira we uka tu we uka we uka tu uka tu we uka wajita aria guthie ari utuko athi utuko riu tondu riu ni wamenya riu he handu kuma riria wonire ngari ndino kana wahura urerwo abotige ri ni ngugwita o hanini ri ni wamberiirio nawe gususpect no nginya kohe kaundu gatanithiete wega thina ucio wari munene ti kaundu kanini ngari yo ya muthuri ucio yoragite muhiki wa mundu uyu agakua ngari iyo andu aya ari akuwe na muhiki wake ona ndari mundu akuite ngari ahoyagira muhiki uyu ona thie riria muhoire Friday yo ri ainukire nayo kwa muhiki uyu o ndathire nayo mucii gutiri igongona ria thiagwo bata wa ngari wari wa muhiki uyu no wari na bata na ngari Nanyita muhiki no wari na bata naki na ngari tariu goka ngakuhoya matakaya ukahe matakaya na tondu tukoragwo na muthoni nganengera muthoni tondu ni akwenda kuhanyuka handu na magirls na hindi yo ngakiuma gwake gugike 11 uguo gutana therapy na ni ndiramenya we line yaku ikoragwo riri kuguo kuria arauga arathie ndiramenya ndungithie na ku we mathia na guku kiria ni oragiri andu eri ngari iyo it killed 2 people oragiri andu aya eri riu no akimenya u ni agithire akikimikora bagi ciothe cienja na hana thakame thiini urecire oragite andu Sunday amoragite o Saturday utuku koguo riu mathaa maya mothe ma muthenya ri atinda akiandikithia na akiandika mariboti niki arakwira oro hanini ngari ni iroka ri macekete tondu ngari iragite andu eri ri ita ni ngari ke mahuranire kari kugaragara itagwo betrayal of intimacy. Yes. If there are things that you cannot do, even for dio in the town, ndungika giko ta kiu wi mundu mwina hakiri njega in your head. Wina hakiri njega. Muiritu ucio mathiaga gucerera nyina na iretu angi. So they borrowed that car. Anyita. Ndagiciragia ni megugicoka. Anyita. Magicoka magithie na kou kuria makiri. They had fun. Along the way they perished. Ngari gikurure gitwaro borithi. Ngari gikurure gitwaro borithi. Na magigitwaro mochari. Early hour. 2. They died on the spot. Na uyu your best friend uyu utrustete muno ginya uramuhoera ngari ya mutumia uramwe ngari ya mutumia waku rora arume ona ni manga rumi majindi ko kuhoya ngari ya nyina ngari he muhiki wako na one bitire ero ngigatuika ate ni ndetikira gukuhe we tondu riu ndirakimenya end game yaku ndesako ni ndirakuhe ni undu wa uria trust ira ndina yo nawe kwanza nginya ngwira mutumia atiriri Mansaimo he handu arenda guthie na he na andu arakuwa reke tumunengere ngari angikohe handu we ukwenda guthie no huthire no yakwa we huthire kau kangi kanini kana tuhuthire kau kangi kanini tondu mothe ni Saturday na Sunday nduguti kundu rathi kuneneri reke tumuhe no yaku na tondu rucio ni akamicokia njira rucio by thaa mugonje na gacokia we reke tumuhe no yaku agakiuga ni sawa riu ta he nyina ngari rugano ru tukiguaga ndero mwe rugano ru rwa Mansaimo na ngari yake nona thimu iria nyamukirire haha na riu ndona ni ithiite thaa thita cia utuku iri uramuhuria witigoni kana asa ngikiaria thimu-ini icio wina nginya mbica nginya mbica tukiuma nake ukihurira ukinjira njuke tigoni na ndamenya ngwetera nginya ndicoka riu ngimurutia
ati Mansaimo ndamuhe ngari na nä å ratigä rä ire atua nä akå mä cokia mbaä å må thä na ndatinda ngä ciria he kaå ndå gatarathiä wega tondå mbaä thaa må gwanja akå bataire korwo arehete ngari tondå igongona irakä rä ria ira na å rä a ndä må ä nä må ndå wa irä koniä tondå ti rä a mbere gå kä må he ngari ndamå he ngari rä kumbe arekire atä a hau harekire atä kumbe ndamuhe ngari nake ona tiwe urari atwarithie ngari ni mundu ungi arathie akunengera ngari he mundu aranengerire ngari na mundu arathire kunengera ngari ri anga ni mundu toi bara wega indo ndu urangora ngirira tigo urange ngora ngirira ile ngari uria ka ngari ngora ngirira ngweno ngora atiri ngai ni akua Gaya gatirere okweta kwa Wanjikũ rĩu wandĩkana Ngai na design chick ogarigwo kana wape unyite ungirie kana unyeteja bwĩrwo thia na magũrũ mano hũre ngari mwaki ucoke uthii ugeterere mandi mugoka mwarie na insurance kandi nako na ndĩragwĩta thaa icio gacoka kaigua andũ acio marahurũkirio ira na ndeto tondu taicio cia ndukuhuruka ti ndeto ngikihithirira ati ngicoka nugamite uguo rona ritho rira ikuruka ugu na rinde nyina wa mburu nyumba na nyina mburu tari aramenya acha ndoi wala mundu roka kugeria kuhingiza ngene nyina ngene ndageria kwambiriria kuhingiza ndakamenya ngari yake iroragire ahikie ri nao bakuire uguo etagwo betrayal of intimacy nä weyo atä wendo cio wa kå hingåkanä ra ngoro ågakinyia atä må ndå no agå kå nä gå kua må ndå takä rä a na no ä let me tell you ngari cia kahaya cikorwo ciå rä te kå ndå kå rä kå Felipe nä guo wä ra å rä a marutaga mena andå ati wa Wangũi wanyita ngari å gå kombora rä kari mbeca cigana ona å korwo ndå må komborere å korwo nä 5,000 handu ha gukate guka gitio kiria tuheanite nie haria aru tukinyite ri muthuri Kabangũ rihire kahaya ndoka ndakwira ati he handu ndenda guthie muthuri na ngari yakwa ni ina gathina kana ni he andu angi rakua ri ngwendaga unengere yaku urira Felipe Felipe kwana atia muthuri wina jeta kana nisani eza wacha noti kana viruda wena viruda kiria wena kio ne pesa cigana muthenya umwe ni self drive ni 4,500 iyo nio ndirenda reke nguikerie reke kwa na bore mundu rio kunenge muthuri ukoya ngari rucio okotwe ndugu yo ni gukunengera ngari we akuä nyumba ranyita yakuä nyumba kana wä mä hango-inä ngä å tuä ke atä woya ngari å nengere andå angä nakå mathiä nayo serious by the way må ndå å cio kå må ruti akå no menye ngari ä nä å ragä te andå rä u menya wambä rä rie kå ndiru na maå ndå ma må kwaria atä a må rarutani akå ati ngari no warä nayo ni ari driving license ukaigua ati ona ni as expire na ndari ni wite ukamenya ni ugu kamenya ni gatoga Kenera geneya cia Mansa